Riu mucii wa Andrew Mwangi uri no horeru ona thengia ya kieha thutha wa mwiri wa mwendwa wao kuoneka. Mwiri wa Mwanake ucio ukoretwo gethanwo naguo kuma ira thutha wake kurikira ruui-ini riria arathire gwithamba thutha wake kurikia wira wa miako uria ararutaga. Aria marutaga wira nake marauga maramenyire ni agwa ruui thutha wa kuigua mbu ya ciana iria irari hakuhi na ruui. Ndaikuruka bandira akora ngo ciake baria na thabuni abande na mwandira ona ciana iyo point abogu. Nio ndirokire ndirakinya aba na tondo niyo ndiwe gwithambira ndirambata ndire tando me maai no moke tuonekana tukumona. Mucii wa Andrew ni ucokeirie ngatho ari othe marateithagiriria gwethana na mwiri wake. Uyu ti mundu wa mbere gukuo ni maai ma ruui rwa Thagana na andu ni moritio maikare na wihuge. Kuma Januari nginya riu hau tukinyite ni tutete mioyo miingi muno makiria ma mioyo 10 na kindu ira irekodi-ini itu na yothe igwite ni undu wa gukuo ni maai. Kuma mweri turorete wa gatatu mbura ni kwanjia kura undu uria ugutuma njui nyingi cihurie maai na kunenehia uhotekeku wa mitino teno kuhanika. Tutanakinya musimu uyu wa mbura ukite mwitheme gukira ruui kana gukuhiriria maai wi wiki makirite gathungwa. Agikorwo no nginya uthie huthira muti wa gwitirimia nigetha uthie ugithimaga uriku wa maai macio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.